Kwambĩrĩria kwa waki wa thoko ya Gĩthũrai ĩrĩa ĩnanĩtio ta Jubilee gũtanyĩtwo kũnyotora onjoria arĩa marutagĩra wĩra kuo amu thoko ĩno nĩ kĩheo kĩa goro kĩrĩa manerĩrwo nĩ thirikari. No mwako wa thoko ĩno ya ngoroba ithano ũtambĩrĩirie kwambata, ndũgamano cia onjoria makĩũrania marĩtwa ma arĩa marĩ mũbango-inĩ wa kũgunĩka na mũtaratara ũyũ nĩ ciambĩrĩirie kũiguĩka. Thengia ithuĩ tũreciria nĩ tũkũ benefit, kwĩna andũ angĩ maroka magatuĩka atĩ nĩo meko benefit instead of us, na ithuĩ tũtũrĩte gũkũ for the last 20 years tukirutĩra ira thoko ĩno itũ ya Gĩthũrai open ya market hamwe na thoko iria ingĩ developete. Nĩ ithuĩ twĩrĩtwo nĩ tũgwakĩrwo thoko kĩambĩrĩria, na rĩu thaa ici nĩ gũkinyĩte handũ gatuĩka atĩ thoko ĩrĩa ĩrakwo ndĩrakĩrwo ithuĩ, na rĩu nĩ tũrarigwo ũrĩa kũrathiĩ tondũ rĩu gũgĩte thoko ingĩ nyingĩ citaramenyeka kũrĩa ciumĩte. Angĩkorwo tũtikona harĩa rĩ, thirikari katangĩtĩkĩra ĩgatwakĩra haha onokorwo nĩ open air market, ithuĩ tũgĩcitikio handũ harĩkũ harĩa, tondũ nĩ tũramenya wega atĩ thoko ĩrĩa yarĩka nĩ gũgakorwo na haro ĩtahana haro, andũ makĩng'ang'anĩra thoko ĩrĩkũ, thoko ĩrĩa no tũtiraiganĩra kũringana na tũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Gĩthũrai. Onjoria arĩa marĩtwa mao marĩ mabuku-inĩ ma arĩa matanyĩtwo gũkagaĩrwo gwa kwenderia wona mwaka ũyũ warĩka, nao makĩonania kũiganĩra na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka harĩ meharĩrĩria ma gũkaingĩra thoko ĩno. Rĩtwa nĩ moirwo na marĩa moetwo kũringana na hingo ĩyo nĩ andũ arĩa marĩa thoko hingo ĩyo, gũtikiagĩte andũ erũ mokĩte, no marĩtwa marĩa moirwo nĩ moirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩhũrano ndoka haha tukahũra andũ haha na twamahũragĩra haha mbica tukioya data. Atongoria a onjoria thĩinĩ wa icunjĩ inya iria thoko ĩno ĩkoragwo ĩgayanĩtio makĩũria waragania na ũigananu mũbango-inĩ wa gũkagaya thoko ĩno, onjoria nao makĩũria atongoria a itũra rĩrĩ gũtigĩrĩra makĩria ma onjoria 6,000 arĩa monjoragĩria gũkũ nĩ maingĩra thoko-inĩ njerũ. No concern ĩrĩa ĩho nene mũno nĩ atĩrĩrĩ, na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, beneficiaries a thoko ĩyo ĩgwakwo rĩ nĩa, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ arĩa magĩtuĩka nĩ makona rĩ tũkĩmenya nĩ makona, na arĩa matakona rĩ makĩmenya kana nĩ kũiganĩra mekũiganĩra kana thirikari ĩgwĩka atĩa, tondũ kwaria ma thoko ĩyo kũringana na ũrĩa tuonire plan yayo ĩrakwo ndaiguire nĩ andũ 2,000. Handũ hothe hagĩũka ũndũ mwega no nginyagia kũgĩa na ngucanio, no rĩu ũcio ndũngĩkĩgiria gũthiĩ na mbere tondũ already thoko nĩ yambĩrĩirie gwakwo na twĩna imani nĩ tũgũthiĩ kuo. Ũngĩcoka ũigue kwĩna andũ angĩ maroka ma benefit gũkĩra ũhoro ũcio gũkĩra we ũtũraga kuo rĩ, nona rĩu nĩ gũkagĩa na mbara. Waki wa thoko ĩno ũtanyĩtwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte na ũkũhũthĩra ciringi mirioni 500 iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu na thirikari nene. Thutha wa kũrĩka kwa waki wa thoko ĩno njerũ ya Gĩthũrai, wĩra ũrĩa mũnene ũgũtigara kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, ũndũ ũmwe na atongoria a gĩcigo gĩkĩ gũtigĩrĩra ahũri biacara arĩa othe marutagĩra wĩra gũkũ nĩ magunĩka. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.